dia ada dia ada pokoknya kamu boleh juga. Saya dia dokter hal, orang pakai hal kau jadi tidak bisa. Jadi nak bisa pergi dia beda ini. Ayah tadi kau tahu kau dia kamu boleh juga. Atau kau dia tadi, apa ada? Dia dokter kau dia hari, ayah itu mau buat dia. Tahu kau dia hari. Mesti pak, tahu kau tu hari ini. Dia nak kamar, dia ambil dulu ke, bukan dia nak masuk dalam dulu lagi. Itu. So dia tahu kata kemana, tahu kata kemana. Kalau dia semua tu kau ibu. Ada yang kau boleh otak buat dia. Puja dua sih. Kau dia lebih lagi kau ibu. Dulu ada awak dia semua, ayah ada semua. Dua ibu. Kecil mana yang itu buat lagi naga, cuma lagi naga. Dua ibu. Bukan ini dalam, bukan itu dia tadi. Ada yang bisa. Kedua teh, bukan sok yang mau yung kita ini, apa ini sok yang mau yung teh. Dua itu semua itu dulu. Apa ini? When I got KCZD 897X, KCZD 897X, apa?
Thank you for the moment of silence. Moment of silence. Tunataka ithuothe oka dadi karibu sana oka haiguru igirira soke ni kama ndendelera soke ya tukona moment of silence tuhoera family no hinya na thao maguo mukora mbere na datina tafadhali tuyogeriria na sisters ya kukora mbere na dadi atogorete haya. Thank you. Eke roa aigirire hora iro aro wega rodo ina kiwo Magua and the sisters, all the family members, Magua sisters, brothers, cousins, mukoroha maini na yabe. Thank you. Haya, direnda nagete yoke. Thank you very much. Tuakilia matawa DJ, tuakilia matawa ni tukao tugeni ngabe. Chairman, thank you very much. Kuna arata, my investors arata kama ade, abodo kutoka Magua, assistance ya Magua. Ande mau malegi na musumari makule hete. Na kitu kama Magua, kuna afadhali my investors mauna tasiyode. Uliyetekilia toka bere nigetha tukute musumari ale mena cash kukia haha. Tuko muliko organize. Ada mena pesa oke tukunya na beto wote kumbera namba no before go wetaga awa apostle auge kigo kimwe kuri family na kuri aini nigetha tukote na karibu sana pesa mwathani akosu geitega korwo ni urayona gaine mwega na hende ciothe give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That's my boss. Pugene hindari yako kila. Bora negena
kugate muturire wa kioi ni ukwendelea gucangarara ona kuria athiite kwi utheri gukira guku turi ni guthoma ibuku ria kuguurerio imwe kuguurerio 21 muhari wa 23 reiganite itura riu ri etire na bata wa utheri etire na bata wa kumurekerwo ni riua kana mweri amurere na kengaire utheri wa riore na tawa wa riore ni gaturumeka Ngai muhari wa 24 tukuga kioi rohuruka horo roma mawega kuraga tutikoria Ngai cioria tondu ni aratuhete we mwana we mũrũ wa maitũ we mũrũ wa baba na we kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa bũrũri we mũini na nĩtũgũtĩĩa Ngai tũgĩcelebrate mũtũrĩre waku kioi ũrama mawega kuraga reke ũtheri ũtũre ũkwaragĩrĩra na ithuĩ twatigwo gũkũ thĩ tũhane tawa karĩma igũrũ mĩtũrĩre itũ o ta ũrĩa Ngai arakũhete kĩheo kĩa magegania kĩa ũini ibuku rĩa Thimo 18 mweri 13 ugaga kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩheagwo nabathi thĩinĩ wa thĩ gĩgatũma ĩtũke maitho-inĩ ma anene rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mwana kĩa ũthingu we Ngai mwega we Ngai mwĩhokeku we Ngai mũthingu tũgũthikĩra ngatho inũku wega ta mũtararĩko mwega wa nyama njino tiwe mwathani ũratũrete kioi nĩtiwe watũmĩte aciarwo mũciĩ-inĩ wa nyũmba yao Jehova Ngai nĩtiwe watũmĩte nda ya nyina mwathani ĩmũkuue Jehova Ngai nĩtiwe watũmĩte aciaranĩrwo na maguo na arĩ a nyina Jehova kĩmeke maũndũ mega na ma ũtugi ndagũthikĩra ngatho mwathani nĩ mũthenya ũrĩa aciarirwo nĩ mahinda marĩa ũramũhete gũkũ thĩ ona mũthenya ũrĩa arahurũkire kĩgongona kĩa mwana kĩa ũthingu nĩndagĩkwenda nĩndagũtĩĩa we Ngai mwega nawe roho wa kioi kũu ũrathire ũtũũre kuonoma na wega kũrĩa kuraga ũtũũre na thayũ na andũ anyu gũtirĩ thirĩ menaguo nĩ ũndũ waku twahoya Ngai omĩrĩrie ngoro ciao makĩria mamu wanyu Ngai roho wa Ngai oke athuthũre ngoro cianyu mama wanyu arĩa nyũkwa arĩa thoguo endwa aku ona mũguo harĩa arĩ kana mwana waku Jehova Ngai wathuthũraga ngoro-rĩ matũmĩre tuo roho waku mũtheru mahe hinya waku nĩndagũkora nĩndagũtĩĩa we gĩkuũ-rĩ rũboro rwaku rũkoragwo kũ we gĩkuũ-rĩ nĩ ũgwathĩkĩra mũgambo wa Jesũ Kristo ibuku rĩa Johana 5 mũhari wa 24 arutwo nĩ maroririe Jesũ atĩrĩrĩ no gĩkuũ kĩrathĩkĩra arone Jesũ mũrũ wa Ngai tũgagĩthoma ibuku rĩa Johana 11 atĩ Jesũ nĩarathire kwa Lazaro ona mũthĩ nĩokagwo kioi na acerera ngoro cia andũ ao atĩ ũyũ nĩwe wathana tweherie ihiga rĩa gaburi Jehova nĩwe wathana tũmohore itama cia nguo cia ikuũ we gĩkuũ-rĩ ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa nyũmba ya kioi nyũmba ya kamande nyũmba ya mamu wao macianĩirwo nao arĩa metanĩtio nao Jehova Ngai ona thĩinĩ wa aini we gĩkuũ-rĩ ndũrĩ na hinya we gĩkuũ-rĩ nĩtwagũkania we gĩkuũ nĩtwakugĩrĩria nĩtwakũingata tondũ we-rĩ Jesũ arakuire-rĩ arakuire mũtharaba-inĩ na arakua na arariũka na nĩwe Jesũ we nĩwe kũriũka we nĩwe muoyo we nĩwe wĩna ũhotani Jehova Ngai arĩa matũthikĩrĩirie-rĩ matũmĩre na kioi nĩ aratake mwathani onao ciarera ngoro ciao ũteithie gũtara matukũ maitũ tũkũmenya atĩ tigana we tũtingĩtũũra we Ngai we mwĩgitio witũ nĩwe hinya witũ nĩwe ũhotani witũ mũthĩnjĩri mũnene nĩtũgakwenda nĩtũgagũtĩĩa mũthenya tũgũtũĩ na njĩra nini mwathani na njĩra ya twĩnyihĩtie Jehova atĩ nĩũgũciarera ngoro ya nyina wa magua atĩ mwathani tũtigũthika gũtirĩ mwana ũngĩ ũgũthika mwana wake wa kahĩ na gũtirĩ mũciari ũgũthika mwana ũngĩ Jehova nĩkĩo twagĩgwĩta nĩ thengio tondũ wĩ Ngai mũiguatha twarehe mĩbango yothe mwathani na ya thĩ kĩgongona-inĩ gĩaku wĩingĩrĩre mũciĩ wao thuthĩra ngoro ciao mwathani nĩtwarathimithia andũ a wendi mwega arĩa matũnyitĩrĩire arĩa mokĩte na njĩra ya magegania twathondekaga maũndũ mega na ma ũthingu wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũhana tawe o gĩkuũ mwathani nĩkĩrĩ ũriũkio reke nyũmba ya kioi Jehova Ngai
Jesus we pray. Naguo wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rĩkanĩrwo na hingo ciothe tene na tene. Amen. Give me joy. Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. That is get to Apostle Prudence Jackie. Shalom. God bless you. Thank you. Story Apostle Wega. DJ Prada. Agora na luha kwa kiuju na tafadhali. Okay, DJ ya ikari kwa hebu haya. Na leo ayuru kwa na msumari wake. Ningeza kwa roho na ngeni specific. Mambo na mada. Watu ningeza na waboke haha atukowe boke. Thank you. Aiko again kitsa. Iyo tojeria haha tena box. Na napenda tu atumaniro mbele mpesa. Baiko wina cash tafadhali. Break ya haha box yake na chama. Aiko wina cash, wina mpesa. Namba ya mpesa inatoka kwa kutuma support 0721 51 30 48. Already 0721 51 30 48. Kit tuweke hapa kwa kwa dumu. Already namba ya tuweke ni 0721 51 30 48. Leo tusospita kio. Ego. Sospita kio. Ona bea yuru chama ndugu wa mahali wako ini. Wati ahead of the corona came to the week. Thank you very much. Again, I'm going to Cuba. DJ, the government is taking the room. Over Cuba, Chairman, thank you. Thank you very much. What do I get to the support of the Reno? And Tapoka, Yukia, about Sydney, and I'm about to win. About 0721 51 30 48 0721 51 30 48. Haya, ukai yenye tukiriria ukai yenye alianza toa hapa. DJ ndio tayari ngoja. Alianza toa hapa. Ndio kwa bila support yake ni 0721 51 30 48 ya hospital Kioi. Kama kwa ina namba ya magua Kioi. Yang dengan dia telah terbiasa support adalah Asia Mana itu tahu. Iya, kita buat sama. Oh. Waktu dia napa? Aku ina napa yang magua Kioi. Dia telah terbiasa support. Mana yang tadi? 0721 51 30 48. Kalau itu buat dalam kimat rasa kau mobil ini, nanti nak ID mulu tidak berkasnya dia. Harus ini rasa kau cuma kita mau kimat ini. Tidak. Aduh, nampak. DJ, ini. Bagaimana? Ini. DJ kita
Thank you.